njira nyingi hindi ria arenda gukumba okinyawe ukorwo ugikinyanira no kiria kiangenia rucini rwa umuthi atumiriria atwira otoguo riumba rikoragwo moko-ini ma mumbi wa nyungu cio ri uguo niguo tuhana ithwe ruriri rwa Israeli twi moko-ini ma Ngai koguo no akumonda monde uguo na nigetha wiganane uria we arenda na ndikoragwo ri process huthu otoguo touga koguo ni tumenyage mahinda-ini maria turi angiko we hau ni barora hitukira ti bara ciothe ikoragwo ire cia gukuhura hapana ingi ni cia gutuma uthame wadanduke unenanenehie meciria wararamie hema na nigetha ukorwo giciria na njira iria yagiriire Ngai ari hinya ucio wothe arotumba tuhane uria we angienda rimwe ni tukona limitations ati haria ni ndi Muthoni ndirona no haha no nake Ngai haria arona ni haraihu na no nginya andute tiga kuona riu haha Muthoni ona haraihu na kurutwo hau ri ndikoragwo ri process huthu eke tukahoyaga Ngai tukamenya thiini wa seasons and times iria tukoragwo thiini wacio kana tutigaye gukorwo tugikirakara ni Ngai arenda gutulibariba iyo ni Jeremia 18 kamwari ga gatandatu kiugo kiu ndatumirwo ni Pastor Rose Mbugua wa kuma kure Strong Towers Ruiru ni mutarani na ni mwandiki wa mafuku megemainie na ihiko asante sana na riothe muratwirora kiugo nikio kia muthenya wa umuthi ati Ngai ni atumbe weru no atumomore na atumbe weru arotuma tugakorwo tugitikira some of the changes ta icio na nigetha tukinyanire uria ngienda ndiramwendithiria muthenya mwega ndauga ni muthenya wa gukungwira arimu othe tukimakungwira muthenya wa umuthi wa TBT nie ndiraririkana arimu aria othe matumite ngorwo nginyite haha kununga kana ni mitugo okuma haria pre-unit kana nathari cukuru icio twathomaga icio cia kuma haria chekechea icio thukuru arimu othe marathimwo muno ni Ngai a primary a high school a college a universities othe Ngai amarathime na mwarimu wa Sunday school Ngai amurathime muthenya wa umuthi tukimuririkana ni muthenya munene muno kuri arimu na riu nigetha ngorwo ngiingira hari kumurika ngatheti citu mothio macio no wega nguririkanie twi na Kuza Bees tunyitanire nayo na tafarira ya Igaguriro twenda gukune ciringi 2000 thutha wa ithaa rimwe na tafarira ya Igaguriro tuheanaga ahotani eri no muhotani wa muthia tukihinga ithaini ria thainya turi muhe ciringi 100 no thimu ari hurirwo na nigetha akorwo agikitamburwo ta muhotani witu waria gukorwo ni wokira na kuguru kwega muthenya wa umuthi urathi hari ha M-Pesa ugathie lipa na M-Pesa ugekira kiugo paybill ugekira paybill number na niyo 825454 warikia ugekira kiugo muthingi hau igagwetia mbeca ugekira ciringi 20 guthiga na rimwe na no uthake makiria ma maita matano na nigetha ukorwo ukiongerera chances cia gukorwo ugikorwo we muhotani rucini rwa mutheri muthenya wa TBT tariki 5 koguo no ukorwo ugigika uguo na wekira pin number we eterera na draw yako baia gukorwo ni we muhotani wa ngirici thutha wa ithaa rimwe oro hamwe na ciringi 100 cikihanda thaa 4 cia rucini na uguo niguo tugo tugika ithaa-ini ria thaa 2 thaa 3 thaa 4 nacio ni turihe muhotani ucio wa ngiri 100 mbeca cia gukuhura njeki ukorwo kiambiriria kaundu kwa dandura idea gwika kaundu kurihaga thire icio nicio mbeca uratugio kuma guku gwitu ni Kuza Bees rucini rwa umuthi njokere ringi ino ni tafarira Igaguriro na muthenya wa umuthi tuna maundu maingi muno na ngatheti citu uguo noguo ihana ciena maundu maingi muno rucini rwa umuthi The Standard oro hamwe na ngatheti ya The Daily Nation ngiambiriria nayo muthenya wa umuthi ari muthenya wa Thursday eraugatia Musalia's big win uyo ni uhoro wigie ugaruruku kana mogaruruku macio marakorirwo magitafanio muthenya wa ira kwambiriria hwaini guthie oro utuku mathaini maduma president ni arari na gikaro na cabinet secretaries ake ona aria mamutaraga na tugakiona mamwe mo magaruruku maria marakorirwo magikihanika mari ngatheti-ini ici na riu Musalia Mudavadi kurarikana ni ongereirwo maundu maria we agukorwo agigitongoria. He is the office of the prime cabinet secretary ene rugamiririe anene niwe munene wa anene ama CSs na ningi ni arakorirwo agitongio ministry of the foreign and diaspora affairs. Nitwe docket ino ndirari moko-ini make irari docket irari mwena-ini wa Alfred Mutua. Ino ni ngatheti ya The Daily Nation uga Musalia's big win nitukumurika maya mothe na ringi maratwikire akuhutio ni the principal secretaries oro hamwe na ambassadors kana mafarodhi. Ugo niguo ngatheti itu irauga rucini rwa umuthi haha kianda ikauga President William Ruto yesterday created a new ministry as he made his first cabinet reshuffle that elevated Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi by handing him the influential foreign affairs docket.
Cabinet Secretary Moses Kuria and Alice Wahome, who had courted controversy in their previous positions, were among those who were moved as the head of the state reorganized his government by shifting functions and reconstituting some ministries. Iyo ni gatheti ya The Daily Nation. Uhoro wigi mutumia omwe wa kuruhanitio hari uici wa ciana kuria thibitari-ini ya Mama Lucy ni aronekanire ena mahitia mau na aratungio kioho kia miaka 35, that 5 years in prison, agegikiaga ciana cia ati agaciendia thendi. Uno rugano rwahutitie andu muno maiaga ciana tunini kana gagiciarwo guo haha gakoragwo gaithii gucenjio gagacenjanio na thendi mitugo mioru muno makiria no ni ndakena kuona watho naguo ndunakimutigia na iyo ni mitugo mioru tugikomithia ciiko ta icio ciikikaga muingi-ini. Gatheti ya The Standard nayo irauga shock cabinet reshuffle. President William Ruto yesterday shuffled his cabinet, a move that saw vocal Moses Kuria pushed from the Trade Ministry of that public service to that of public service. Mudavadi, the biggest winner in the reshuffle, adds a foreign and diaspora affairs docket as Alfred Mutua moves to tourism. The president also appointed ambassadors and as he moved principal secretaries. Ugo niguo gatheti cito mothiu mahana ni mahanaine ni uhoro wigi mogaruruku maya thiini wa utongoria wa bururi na makiria thiini wa the cabinet. This is the executive thiini wa utongoria wa bururi. Hau kienda na hondirona thiini wa interview imwe irakorirwe gikwo ni the KTN and the Standard. Ni gatheti ni ya The Standard irauga nerekire interview no jaba egwitwo Raila Amolo Odinga one mutongoria wa mung'ethaniro na niwe utongoragia mwahu wa Azimio la Umoja. Agekwa interview araugire ukoroku ni undu umwe uratuma a Kenya makorwo makigirika. Utongoru no koroku ukoroku uria wina atongoria thiini wa thirikari ino ya Kenya Kwanza macio nimo macungiriirie a Kenya gukorwo makigirika ihinda riri ni undu wa cost of living na maundu maingi aragikorirwo agikiaria ho na nigukorwo ngimahutia. Mamwe ma maundu macio nigetha ngorwo ngikiria nyone uria kurahanaga kuria mwena wa Bomas of Kenya. Arugire thirikari ya Kenya Kwanza as much as William Samoei Ruto arauga araringithania utongoria uyu na wa Mwai wa Kibaki, we Raila Odinga ndonaga Mwai wa Kibaki ari mirurungano-ini iguru ria ngari akiariria muingi. Mundu gwitwo Mwai wa Kibaki ni mundu wahurukaga wabici-ini akiruta mawira. Ningi ti mundu woruraga mabururi o mabururi, ni mundu wahoreirie akiruta wira. Koguo ni mahitia araruta thirikari iriho na ni tugikiwe ni gukoretwo kwaga kuiguithaniria gatagati ga thirikari na mung'ethaniro. Na nigetha njikirie ndirenda kuona mundu mahanaga kuria Bomas of Kenya. Ni ndona mbica ihuritwo haha, neno ni mbica ya gateneti ya ira. Mbica ino ihuritwo atongoria aya eri aria maratongoria miario ya uiguithanio gatagati ga thirikari na mung'ethaniro Kalonzo Musyoka oro hamwe na Kimani wa Icũng'wa mahuritwo mbica kuria Bomas of Kenya magicenjania medikithia o maria o mwahu urenda. Ni rugatheti irauga atiriri referendum looms after 2 weeks of stakeholders proposals on talks. Ati gwa kahinda ka wiki igire miario no ikoretwo igithie na mbere ni kuroneka gatiba riu imurikite gukorwo igicenjio. Mani maundu maroneka maya gukorwo magitafanio ni tondu kuma mwena wa mung'ethaniro ni kurendekana gukorwo na giti gia mutongoria wa mung'ethaniro. Kuma thirikari-ini ni marenda gukorwo na giti kia uri utongoragia ma cabinet secretary ta Musalia Mudavadi ni tuwe giti kiu gitirari ho hau kabere na maundu maya nigetha matuike gikatiba kugano nginya gukorwo gugicenjio katiba na tukorwo na amendments kana mogaruruku thiini wa katiba. Ndirenda tumurike riboti iyo ni tondu ni mitubitamburukiirio na warie ni umwe wa andiki aitu a mohoro na kumanagia na hau tukuingira imwe kwa imwe hari kumurika gatheti citu uria ciandikitwo rucini rwa muthi na muno makiria tukirongoreria uhoro wigie gucenjio gwa cabinet secretaries muthenya waira uria gatheti citu iratariria. Happy Teachers Day tukiamukira riboti iyo na nigetha tuko tukiingira thiini wa ikereka ria kumurika gatheti araniria hamwe na ithue mwena witu wa Facebook ni @Muthingi TV wathie horaniria na ithue ona no huthire page yakwa Muthoni wa Wambugu Nyarari reke tuone horo wigie gucenjia gwa katiba na maundu maria maroneka maria gukorwo makihanika angikorwo ni gugukorwo gukirika miario no o mwaho riu ugikira ngirimiti ati gatiba ikorwo igicenjio thutha wa kahinda gatari kuraihu ni ndiracokereria.
Thutha wa bunge ya Senate kuhetũkia kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gũtwarithia na mbere mĩario gatagatĩ ka mĩahũ ĩno ĩrĩa ĩrigicĩtwo nĩ watho, nginyagia na rĩu nĩ marĩkĩtie kũnyitanĩra na anyiti itemi arĩa mendekithĩtie mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba ka mwaka wa 2010. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩgĩtigarĩrwo na thikũ itakũnyihĩra 23 korwo marĩkĩtie ũthũrimi wa mendekithia maya, arĩ nĩ hamwe na kũrekereria riboti kũrĩ mũingĩ. Amending only 3 sections of the Constitution. Article 97 of the Constitution, that makes reference to 47 women representatives. We change that to read 48. Mendekithia marĩa maigĩte gatiba ka mwaka wa 2010 haceke nĩ hamwe na maũrĩa warĩ mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ Githumo Igai, ũrĩa wendekithĩtie kũnyihio gwa kaunti arĩ nĩ hamwe na icigo cia ũmbunge, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria mogarũrũku thĩinĩ wa icunjĩ cia gatiba ya bũrũri ũyũ, kũrĩa agĩkorirwo akĩregana na gũthũrimwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano ta ũrĩa mũng'ethanĩro mendekithĩtie gũkũ akĩhoya kũheo hinya gwa gĩcunjĩ kĩa 11 gĩa gatiba nĩguo kũhũrana na ateti gũthigana ciama ciao. Wasilisha maombi ya kuwa kamati hii ya dialogue iweze kuzungumzia na kutekeleza na kuweka maanani haya maombi yetu ya kuwa jamii ya Itaso wanastahili wapate county. Muruna wena kia ũrĩa warĩ mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ Amos Wako endekithĩtie gũthũrimwo kwa gĩthurano thutha wa gũthira na kĩhoya kamĩtĩ ĩno gũthondeka watho ũrĩa ũrĩtigagĩrĩra kũhingũrwo gwa sawa cia IEBC kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩbatara kũregana na gĩthurano. Mendekithia maya makĩringanĩra na maũndũ marĩa matano kamĩtĩ ĩno yaiguanĩire kwarĩrĩria igũrũ rĩamo. This article 88.4H, I think it can be used, but it will be useful if there was a clear clause to say that after every general election there will be that. Yeah, make it clear rather than just a general one. Mendekithia marĩa ingĩ nĩ gwĩkwo mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa IEBC arĩ nĩ hamwe na icunjĩ ingĩ cia gatiba, mamo maingĩ makĩinganĩra na maũndũ marĩa matano mendekithirio kwaranĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno arĩ nĩ hamwe na gwakwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa IEBC, gũthundũrwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, gũtĩo gwa ciama cia kĩũteti arĩ nĩ hamwe na thogora wa mũtũrĩre gatagatĩ wa mangĩ. We support an audit of the elections to be carried out within 3 months after inauguration of the elections. Kuona mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba matingĩkĩka gwa kahinda kanini, rĩu maithe mothe meroreirie kamĩtĩ ĩno nĩguo gũtambũra mwerekera ũrĩa ũkuoywo tiba gagĩtigwo haceke. The delimitation of boundaries which will be done by IEBC should be done in such a way that it will not exacerbate the existing boundary disputes. Kiribotera Muthingi TV, rwekwa nĩ Maina wa Mucwe. County Muruna wena kia ũrĩa yarĩ nĩ hamwe na thogora wa mũtũrĩre gatagatĩ wa mangĩ. Elections. We support an audit of the elections to be carried out within 3 months after inauguration of the elections. Kuona mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba matingĩkĩka gwa kahinda kanini, rĩu maithe mothe meroreirie kamĩtĩ ĩno nĩguo gũtambũra mwerekera ũrĩa ũkuoywo tiba gagĩtigwo haceke. The delimitation of boundaries which will be done by IEBC should be done in such a way that it will not exacerbate the existing boundary disputes. Kiribotera Muthingi TV, rwekwa nĩ Maina wa Mucwe. Na nĩ ngatho nĩ twacokereria tũkĩingĩrĩka kũrĩka ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ cihandĩte wega thaa 1:21 tũkĩingĩra harĩ kũmũrĩka ngathĩti citũ tũgũcithirania na Peter Kĩbũkũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti nĩ njamba ndongoria kuma kaunti ya Kiambu na ningĩ tũrĩ na ngatha mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa TBT edition mũndũ gwĩtwo Auntie Emma kana Emily Muthoni wa Kiambati. Karibuni sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ twakena kũnyitanĩra na inyuĩ. Thank you very much. Watethi tũkĩringia mwĩroreri witũ tũkĩambĩrĩria nĩ ngwenda kuoya kamwe kaka ũgĩcokia ngatho oro rĩngĩ. Yes. Ndinowa nĩ gũcokia ngatho kũrĩ
station ino ya Muthingi TV na muno eroreria itu aria maikara matwiroreire kaingi na aria matoimaga ha mutambo-ini uyu ikimere ikarai oro hau twina maingi tukiaria na tukimaragia uria makihana na mwiri ucio ungi rutari hakuhi ona ke thiini wa Muthingi TV erore debate ino nigetha onake ateithike. Asante tani twakena kunyitanira nawe tukigiria eroreria itu ege ni wega muno Muthoni njugi ona ningenaga njukite haha tondu reke ngwire Muthoni mutambite gutamba thaa ici ni murathikiririo kundu na kundu. Thank you. Na njoke ngeithie athikiriria na eroreri akwa nyambirire na twana twakwa Ted and Stacy matigire ndamera umuthi maga kundora tukuhitania njoke ngeithie aikari othe akanjuire na eroririo thiini wa Facebook na mitandao-ini all my fans and all the youths ndimere twe hamwe na manyitanire na ithue tutwarane hamwe tuone uria tuguteithania niguo. Asanteni sana, karibuni. Maundu ni maingi, mathao na maiya gukorwo ni manini na ni gukorerwo mambo ni mengi. Na gatheti citu rucini rwa muthi The Standard na Nation mundu ngirora kifuku kinyita gatheti ni wona uthio wa gatheti orahana na gatheti ya The Standard oro wigi gucenjia gwa cabinet secretaries ona ma ambassador ona ma secretaries. Gatheti rauga shock cabinet reshuffle. Tutanarika gatheti nire undu urokire ta shock gutire rigagirirwo maundu ta maya no makoma magikihana. In fact ona tureragirira afute andu itwe uhoro wagire uko wi muike gabere ni araikarire muno ne ukwandika mandikite is a shock but andu othe ni maratanyaga undu ni ugwikika ona wagire gwikika atanathia Amerika tondu it was wrong overdue ndu atufara turia tukoretwo kuo na andu angi makioneka ti incompetent andu angi matirendo ni mabũrũri ma nanja riu mundu agikirego ni bũrũri fulani ri toyo urakiri wa trade ri thito mwaka akieheria gicokio mucii aikarage haria office of the president public service ha riu ndigucende kunindi guthi kundu riu nake aria uru akihorere oha tuigire rimwe kanua nigete magira na nigete yagira tondu ta muthuri ucio ni arutite wira mwega muno oru hindi ria kau kanua gake niko kamuria na ri nikiacokio public service gutiri kundu uranindi guthie na aheto public service performance and delivery management ni kurora uria andu mararuta wira performance contracting guku Kenya ministry ya noke uguo makanju na kuria kungi na public service in general is a big bro especially to him and to andu aingi muno arahete mawira ma industrialization na kuuja na ngona gicihingura industrial park akahingura ni kurai na andu aitu aingi muno marari na kuu riu naguo wira ni ugiukaga no gathira guo ni gukimera ndana githurwo na gugithira niki githe to ministry guthie hoi gugithira niki atigirire aria mandike rekei ndimwire to gutioi we mundu athi oimaga na andu ake ugo niguo system withiaga we system ndukana thake na ithe tindira yakuheo ndenda gukuria atiriri andu a mai na uhuru namwe mari very competent iri marigire guthi na mbere na ona tigacio angi mari thiini marigire mundu arandikwo gatheti-ini ugatuika atiriri kibukuri niwe CEO wa kambuni fulani ya thirikari no ari murata wa uhuru we riu murango waku wa kuinuka no wambiria kuhingurwo reke ngwire uhoro uria wi wamba ni ati mundu ima handu oimaga na andu ake even if they are Kenyans ici ni siasa turi no ririkane wega nigetha ndikie no ko hari mundu ngironire ati kuria ari wa kiama fulani na ndari wa UDA then noka andu aria bagukihe priority ni andu akia maki ni maundu mamaro na njira nyingi muno cietagwo siasa. This is a political position and it's always have a political solution, political upgrading and political downgrading. Demotion. Yeah, demotion no reo gimeta. Okay, asante sana nitugucoka mwena-ini waku. Emily ungiuga atia? We ni ramakire kana nie tikumaka nie ndi mundu umwe ukoragwo na matanya manene muno thiini wa thirikari ino tondu wa mbere nie ndame supportaga ndari mwena wayo ni ngwira kaingi na kaingi ndi muteti na ni ndahoete giti na in fact nie ni nda supportaga thirikari ino iho
And I always say nĩ thirikari yaingĩra na kũhũrwo kũnene mũno o ũrĩa thirikari ya Kiboko yahũrĩtwo ya kĩbaya mheshimiwa Mũtigaire Mwai wa Kibaki yahũrirwo na ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka nĩ weganagwo mũno. So nĩ ngoragwo na matanya manene mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno. And their steps ciao nĩ ndĩciroraga like maybe it is a step to still try and deliver what they promised Wanjiku. So niĩ ndĩramirorete in a positive way. Ukauga ona ũngĩgĩikaria mũruti wa wĩra mũno nĩ ũmweheragia hanini kidogo. Ũkamũimaima ka freedom. Ũkamũimaima ka freedom ũkanyitia makĩria ũkanyitia makinya. Ta rĩu he hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga TV-inĩ nĩrĩo president akoretwo arora akona andũ aya maroka nginya macereirwo na mareka tũndũ tũnini na akĩmahingĩrĩria nja. Ngiuga kũhingĩrĩria nja is one step. Now we want him to act, to observe, act. Na rĩu nĩ anjĩrĩria ku act. Koguo niĩ ingiuga kũmarisha abori no gũkorwo nĩ kuona atĩrĩrĩ wenda kuona na kucheki unaona. Wacha nikupeleke hapa ndĩrakũrora ngũrorete mũno reke ngũtware haha nyone ũrĩa ũkũperform haha nĩ waremwo kana nĩ weka wega. Let's see how you are going to perform in your next assignment. Koguo ndingiuga labda it's a punishment. No njugire nĩ kũgeria kuona reke tũgerie tunengere mũndũ ũngĩ tuone how it can go. Na nĩ ndĩrona ũgwati tondũ tuge rĩu president rĩ nĩngĩ tũkĩrora rĩ gũcenjania gũkũ no kũrehe mogarũrũku harĩ ũthii wa na mbere. Ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ Kiboko angĩkorwo nĩ ndarealize we ndũra perform thĩinĩ wa docket ĩno rĩ ndũgũgĩtwara failure ciaku harĩ docket ĩyo ĩngĩ. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ na rĩu nĩ kuma tweka ithurano ithuothe twĩ Kenya. Yes. Niĩ nĩ ndakĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Kiambu County. But ũhoro ũcio ndwagĩthirire. No ndĩrenda kũria kĩũria kĩmwe kĩhũthũ mũno. Yes. Juria atĩrĩrĩ as much as demotions na promotion nĩ irekwo rĩ niĩ nĩ ndona ndirarega mĩano no mũndũ witũ. No Moses Kuria nĩ arabangĩte maũndũ wega mũno na akagĩa na ministry quarter aimeja ya wabici yake agathikajia andũ ona nĩ onire governor wa kũrĩa Machakos Madam akiuga atĩ ũũ nĩwe minister ũrĩa tarathurania na akathi na nja akahota gũcaria tũindo akĩrehe na akahota ona gũikia andũ aitũ thĩinĩ wa one na kanua kau kahana ũguo. Nĩ ihũra inene mũno tondũ niĩ nĩ njũĩ arata akwa aingĩ mũno tondũ niĩ nĩ ndakwĩra niĩ ndirĩ political fences. Andũ a UDA, andũ a Kenya Kwanza, andũ a Ford Kenya, andũ a andũ othe nĩ arata akwa. Harĩa tũkona different no atĩ wewe wa kĩama fulani na ndĩ wa kĩama fulani na kĩama kĩu rĩ kuma no kuga na kanua ũkoimũga kĩu kĩngĩ. So siasa is so good. Nĩ ingenagia nĩkĩo twĩragwo nĩ mũthuri witũ mandaga ndũgacige kũraihu mũno ũcige handũ ũngĩhota gũciĩka atĩ na ihenya. Rĩu rĩrĩ nĩ ihũra inene mũno kuri ithuĩ na ndiũ ũrĩa andũ aitũ mekuona. Alice ararĩ thĩinĩ wa maĩ na nĩwe maĩ nĩ makoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa maĩ. To be very honest niĩ niĩ ndarĩ Kanjũra in Mount Kenya region tũkoretwo na thĩna mũno wa maĩ tondũ wa dams iria tũkoretwo tũgĩkĩenda twĩkĩrĩrwo tondũ nĩ ũkũmenya at the end of the day we are farmers. Na nĩ arutwo hau atorwo mĩgũnda nĩ kugaya mĩgũnda is not as on a politically on influence nene. Nake Kuria nĩ arutwo hau acokio wabici public service nĩ kuga atĩ athi kũrora aruti a wĩra a thirikari. Simple and clear. Anyway, ni right ya president ya gwĩka ũrĩa ekwenda but politically it's a big blow to us as Mount Kenya region tondũ nona nake Wycliffe Musalia Mudavadi no hinya arongererwo hihi inyuĩ andũ a UDA nĩ atĩa muĩ tũtoĩ to haha harĩ na ũndũ ũrahĩa na reke ngwĩre ihu nĩ rĩkinyaga handũ rĩgatengu na nĩ rĩtete rĩrĩ mĩeri 6 na reke mũirĩtu ũyũ wa UDA atwĩre atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ nĩ tuona ta twambĩrĩria gũthiĩ na mũhuro rĩ. Yes. Na Wycliffe no gũkĩra arokĩra rĩ. Twĩre
Nĩ atia hihi moĩ tũtoĩ. Nĩ atwĩre tondũ wa rĩrĩ. Ta thoma headline ya ngathĩti ya This. Musalia big win. Ĩno ũrakĩona ũrĩa yandĩkĩtwo. Yes, Musalia big win. Yes. Ĩno nayo yugĩte atĩrĩrĩ. President William Ruto yesterday shuffled his cabinet, a move that saw Voco Moses Kuria pushed from trade ministry to that of public service. Mudavadi, the biggest winner in the reshuffle, adds foreign and diaspora affairs to his docket as Alfred Mutua moves to tourism. One kuga nĩonge thegĩa mahinya marĩa ararĩ namo rĩ nĩongererwo make, na tukĩrora mũnene wa cabinet secretaries nĩ kuga rĩu arĩte tiwe mũnene wa cabinet na rĩu no docket arongererwo rĩ tondũ hanyũkire mũno kuona reaction cia andũ na ironanagia rĩu tarĩ we ũrĩrũmũrĩkaga Gachagua ũrĩa areka. Ni uri ingiuga ri wa mbere ndwita mutongoria wa UDA na mutete mumenda wa UDA na mundu wa Mount Kenya mugikuyu Karinga na muteteri wa mbeu njithi. Wa mbere njuge aya ni mambe makene mena kawira menyitĩirie etigo utinda tukiuga Mount Kenya. First of all ni nyambaga marora ngona ni mani andu akuru na gukunja kwina ithuĩ tuthomete na mbeu njithi nyingi thomete koguo mambe makenere at least ndona futwo ni akuru ni akuru aya ni andu akuru ni agikuyu ithuĩ tũrĩ agikuyu na tũrĩ athomu na kũrĩ na agikuyu angĩ tawe na ni athomu na ni anini koguo aya rĩ kamũiria mambe manegene makene mena mena kawĩra handũ mũingĩ ucoke uririkane thirikari ĩno rĩ president ti mũgĩkũyũ ti Mount Kenya twina deputy ti mũgĩkũyũ so it is a cosmopolitan government. Koguo tutinginegena mũno kana tuge gĩkũyũ nĩ tũrahinyĩrĩrio tondũ nĩ ithuĩ twetĩkĩrire kũneana thirikari kũrĩ cosmopolitan leadership tũgĩtĩkĩra gũtongorio nĩ kabira ĩngĩ. Koguo nĩ ũrĩa ingiuga rĩ gĩkũyũ nĩ tũkoragwo tuohetwo nĩ kugaga Mount Kenya and we are still suffering. When we tukoretwo na president aingĩ in fact Mount Kenya what ithikaga naki so I think the Mount Kenya ni aingaingi ni Jomo wa mbere Kibaki Uhuru we utaithikite naki ni gutura ugaga Mount Kenya. We have to rise above the Mount Kenya thing, that thing where tarora ni ndarora ndona oguo maratwarwo ni mathi marutĩtwo hathi hekiritwo andu yang performance ni herwo ati ni mukurire ni murare muku perform. People are graduating andu ni marathoma na ni mareka maundu manene no miaka tio ya kudetermine kawira ni urarutwo kandu urarutwo na direge but they are lucky. They have been working since they were young. Aya young tukaga tugakorwo tu young ugakinya handu ugakura ugekora uri hau wiroreire aya twa mathomaga kiria history-ini owe raku no kumathoma history-ini kinyoka ni mathi marutĩtwo ni na thĩna na akaga kuo mũthĩ twakũngũĩra arimũ othe nĩ World Teachers Day no riona kuhana ũguo Muthoni niĩ nĩ ngwenda kuga mgara muwe lakini haki yake mpe kabisa. Niĩ no nyende kwaria ũhoro wa the former Minister of Trade Moses Kuria. No, he's a former. Neke ngwire ma uira wa ma aikorwo nie ni njui andu aingi arahutitie na kamaikia industry ona na ku mathi makarugamire. Ugo no mwega neke ngutwarie ma tiriri tati kunyita kifuku baruka yakoretwo agitongoria Gatundu how long? Gatundu atongorie for 10 years. Azabirio kumbe ni mundu mwega. Asa reke twarie ma ni kabari kwaragia ma ni njarie ma maria meho. I might not be supporting him. Yes. But andu aria nie njui marari gicagi mahinyĩrĩrĩkĩte pio aramoya aramatuma hana ni uronire murata witu no cio no ngimugwete to utie kundu angindwara kunene witagwo Mucendu athiete na uko Homa Bay athiete kuru atumitwo ni Kuria
he mwanake ungi wa kuria gwitu wari uria watuikire kanjura thutha wakwa nake ima kanjura ndakihotire kwendia insurance tani koguo nake ni agicunirwo ni ini hanini nake aratumwo handu arahota kuhekana gake giaku no ndi kaba kwaragia ma as much as mundu ena mauru make no ni wega tutarage mawega make riu ni hindi ndironirio horo ndeiguire ndahiuka ndori mwehua ndirarigwo atiri wo ni ona ndina muririkana towe mucara uri oho ngari iri oho ndiraririkanire anake acio na iritu acio mena kuja na muiritu ngo wa Gatundu South witagwo wa Karo ndirarigwo atiriri woi andu aya to mundu aingiraga handu na timu yake ri na to kuma koima na timu yake ri matigo githie kuria kwa public riu wa public wati ne mathi mageke ati ani rande tukie ku ni kwa aruti a wira ni maiyurire in fact thirikari ngera ku nyihanyihia aruti a wira nigetha bill wage bill ithie thi na nigetha rikari no ti horo wa compete ni andu athomu but you see the problem which is there. This is a political position na political position you can a political solution kana yo kana political ugo akiwa demotions riu koguo ri nake uri guke guka eke maundu na njiriria nake akiui twanona ona tau kwa muhano thiini wa counties ugakora tau kwa muhano thaisi turaria Kiambu county mundu gwitwo former governor Kabogo okiria gya kathibitari akiremo ni kurikia ni undu kaida ake ni gathirire Waititu na Nyoro magiuka 4-5 years makione yo ti priority andu matiguthondekwo kana wanyita na gutire kundu mangit matwarirwo riu mundu urokire ku revive project icio no wa matangi arona ayanga no iteithia andu aitu riu ndahaya na muhano ucio nigetha umenye atiri priority cia Muthoni ticio cia Emily Emily ena priority ciake na kuga ati maundu mari urekite thiini wa Ministry of Trade ati Emily ni ekumatwara sha Emily eguka eke maundu make he county imwe thiini wa Rift Valley gwakitwo governor's office ni former governor na ndarikitie uyu oka aranjiria ingi ona acio mage makiria ndiko icio kuria ndogo aya mauma na kuria ri kungituika no nginya if they are not competent enough because I believe if they are competent they will be retained they kiugo ni competent so ago ni makuritainwo no agiko matikuritainwo ri macoke ungiagi okay nake ainukirie ciana mo na niki kiratumanya ta maundu maya mothe marekirwo ni undu wa mundu mwetu kuria niki kiratuma kuhane tu ucio no yo ratumire guko ucio tu ni ningenda kugweta njuge atiri ungirora ministry igiri cirathukirio biu uthukio nginya kuripa report kana wanyita ati nginya PS wa mai ni ugi Lakini pia PS ni powerful. Ni very powerful. Ugo ni kuga ministry icio cieri ya trade na ya mai ni hutagia mwana inchi pio. To turari ohoro wa mai mari onyuaga gwaku Emily mucie. No niguo na mai ndungikara otari. Ni ona rucine ruru ithuĩ nigetha tukinye ha tungiagire mai tutingihota gukinya ithuothe haha. Either makunyua cai kana magukinya magego magwithamba maguthambia nguo ĩrĩa ũrari na unokwera directly no irahutanĩtie na mai riu koguo ricabu ici irekirwo ni undu wa ndweri ni undu wa Moses Kuria na Alice wa Home na nikio gatheti hutĩtie ũguo na nikio ciarĩtie ona hau ni Alice ni Kuria na mundu individuals like individuals not kabirari tugathi na no igwo we arauka ona ndirauga take na ndirauga take tondu wari tukirora niturore riu na wadanduku doketi ici twahetwo hario kaundu makiheo initially ri kuri uria kwa balance tu doketi ici powerful ndo njigwa riganagio kuri iria powerful na less powerful less vulnerable to model ya funding hari most powerful ri kuri uria ciagayanitio kuringana na ruriri ndio ona kinya kanjo ya magavana ni maroraga makona uria wari ho atongoragia ruriri uria ruriithagia aya nao ni arimi koguo kuri uria mabangitwo riu kuga ni twari shuffle hari gitama twatharuria no ndirakwira atiga ni Emily utarenda gwitikia ndirenda gwitikia because I am very cosmopolitan sawa I agree with you but let me tell you to be very honest hidiria mundu wanywe handu no ngorwo Emily nie tutiwaine na ndigũgũkinyira reka twarie ke ngwira riu ndirakwira aca takanjura kana mundu ukoretwo thirikari-ini
Hindiria ni sawa na direge. No ndakwira Igikuyu Muthoni. Yes, call me a Kenyan. Ndetekania na Mukenya gwitwo eni. No riri perform ka ne papa ka no. Let him go. Ni sawa no ngukwira si Igikuyu itirioka na direge. Itirioka fi. Riu nie ndire na thina. Mundu ni arute wira wake as individual gacoka ganyitanira nae tondu one of those two kana two cabinet acio ni andu magithiagite mona mena andu akurugukira na mano maranyitira ite-ini tuthomire na andu no magithomete na ndiakimenyire uria munene agitumirire horo ucio wa ukimathuna no riu ndingiaria muno na ndingimukoreti kana I don't qualify to advise him but really nari korwo na andu acio ni gukirutwo marakirutirwo gwikirwo andu ethi nona no ukimove anyway reke to hope ni mekuma thiiri no me ukiruta ni makuruta hari ndungiure yumiria Musalia Mudavadi arari othe just a prime cabinet very senior position very senior but just a prime haha ongererwo docket riu ni atuika a full minister but very prime ugu ni kuga ona maundu maya turaririria ma wabici ya prime cabinet secretary automatically riu ari hau kuringana na gikatiba na kiwatho tondu now he's a minister ndio arari prime cabinet secretary ni act of parliament president ni ari opportunity wakamira tweteire constitution ni SIG ori tuki discuss about mo na hathini ni ari power yake ya ku-appoint mundu na he is appointed legally na nikio rona ni ari na kindu gitagwo office yake very executive office as a prime cabinet secretary na ni we in the worst case scenario he is supposed even to chair some of these positions but now he diarogeirwo gitiga foreign affairs is a very influential position ni kuga ni atuika more stronger na nikio waigwa ahero a big win ongererwo madaraka ongererwo mushara ongererwo besha ongererwo influence ongererwo guteithia andu ao ndikana uranyita hari na mangireke thome nigetha tuke tuone tondu gacagwo dino ndariririo handu gatheti-ini but the fact that ni arongereirwo utongoria ungiri mundu retwa Musalia Mudavadi turarora kiugo Mount Kenya gitirora newe kiaga nikiende muka Gikuyu muno ndabona tore Mount Kenya riu gatirire thikiriria the prime cabinet secretary the third in command in the executive pecking order will next week represent the president at the United Nations High Commissioner for Refugees UNHCR 74th session of the Executive Committee of the High Commissioners Program in Geneva, Switzerland. Initially, eteneru tigari before. Nituonaga president agiagire guthie gitumaga mundu ria ngenda na most likely akorari munini wake. Gitigi kiaraheirwo ri kira muhuthiria muno gukorwo represent president. Is it true? Tondu ni giti kia foreign you hatire kiuria hatire kiuria na ucio mucemanio ucio to be very honest mucemanio wi Geneva Switzerland ku nikuo thi ikaragathi ku nikuo atongoria athi maikaragathi riu ku mundu ruragirire automatically gutumwo ni murata wa Emily na tutigo kiaria muno tondu ni murata wake ni murata wa Emily uragirire gutumwo no riu manuona kumera maikirire atongoria ni atumitwo mucemanio mwarathire na haha korobia ngakorobwa ngako gwa kahua riu manie ndikwaria muno tondu ndikwaria muno dige qualified uria kifu kwa rauganirire hari tundu twirungu tungirorwa na ritho ria chini ya maji me iguru wa metha riu uyu akuheo foreign affairs ri horo wa thira ucio urathire giakwa ni riri where was he the deputy president to korwo maragiciria rakiona atiri maundu mani maki no urenda kunjira president no decide matari nake to muhaka makoro nake aikare ugu ecirio one thirikari ni thirikari ni yake the president ni president I think so ni president alone hatiri undu ungi niweciria na nikio hari raithi mundu gwitwo Uhuru Kenyatta kuruta wira aikithia ke aikirie Ruto nja na akiruta wira so because it's the presidency ona best yako raikio nja mdogo tutiramenya uria kwari we ni wongitwira haya ndageikia nja atiera waikari riu ya turaria ri nikio ndirauga ati I want to believe is part of this reshuffle haya initially
Mudavadi has represented Ruto at 7 international events in the United Kingdom, Burundi, Angola, Nigeria, and Zimbabwe. In September, he represented the president during the inauguration of Zimbabwean President Emmerson Mnangagwa as he assumed his second term. In May, Mudavadi also represented President Ruto during inauguration of President Bola Ahmed Korea Abuja. Mudavadi led the Kenya delegation in Bujumbura, Burundi. Nika udoga kore togage keka norure nika ratwikire official. Yeah, it is official. Nagage keka re. Rigathi arari oho no waronaga. Riu gatheti ya The Standard ri irameta wina ni Musalia Mudavadi na Alice Wahome tondu arathamirio kuma mai-ini guka migunda Lusas ri ni Alfred Mutua uria urari foreign affairs riu ino raheirwo mundu gwitwo Musalia aratwarirwo kwa tourism no igweko garuruku we no tourism inamfaa kijana ako poa ahana wega kwanza hau. Who is the other Lusa? Moses Kuria, automatically andikitwo Moses Kuria from trade to public service. Trade re, I think ni tũmirore tuna wario ringi ni nene muno ni tondu riri ni ahoria ni tweherie ukabira but ni ahoria biacara ona tungioya tu oga percentage kanini ahoria biacara ni most of them ni ithuĩ most to na sege no magitirindaga ni most of them ni ithuĩ na nidakwira a lot of opportunities na mundu ni arageretie kuringana na uhoti wake ona kumagara akorimagara goka na giki akageria gucena maundu na kunja hiende ona industrial parks ni ahinga hingura ni eka to maundu na other than industrial parks na maundu mangi maingi ni ageretie muno nukurika nginya tukiragia mega na mona hindi ya maguta maria makirehetwo ni a Emily nukuriga nowe wakirio ho na makirio maguteithia andu to be very honest tondu ngikaendia teo ya kuhura andu na ona Mutua nake ni yagani agitengerete muno nake hekirio tu maundu tuigana ona but most importantly ni ati rishafu ni rekirwo na ni rarikire na nganie ho kana atariho ira wama ni ati ni rarikire kira kirangenia ri kume Moses Kuria ndo akaga nura ni mega na goyariria yaku ona ni draki we macio mo ngija hakuhiarire ni Moses Kuria ni best yakwa also I like him from the onset ora ndajirie kumuona ni ona akiario na mwamuru manyonaga no ni sawa no hoti kaidi ndaigua kiganwe ya mbere ndaigua akiririrwo ni kibuku akiuga no nienda ti atira ndahete wira no kwaria mari ni ndakwira andu eri andu atatu njui ndikwaria horo wa ciangi ndakwira horo wa mwanake uria waikerire giti ni ndoima ndakwira horo wa mwanake ungi witagwo Mwendu wari muru haria ndia ndakwira horo wa muiritu ungi gatundu witagwo wakaro aya ni andu ona ingiaria horo wao ri ndingihitia tondu ni andu njui na matire mahitia riu koguo nie ni njui ni arageretie riu kiria ngakwimera ni ati no ndamerite mundu ingira wira oya agacirikia mwaka hi nako kagiaka akari ni mundu very sharp very sharp Moses Kuria ni aria mageragia rimwe matakuhitia tondu kirora riu acaguritwo mtamu igirika tondu na ni kuku na ni ona ni kuku na ni kure Githeti riu wake hostete president oni gwake githeti gatondu south ugakora ningi hau ri ni mundu very key hakinya ni gukorwa gika national politics na uthaki wa namba hingura kiama giake kiramuingiria Jubilee maundu magwitwo Muda Kenya Kwanza riu koguo ni mundu we he's a smart guy I feel no nani ni arageretie muno tondu ndironire akihingura industrial park ningi muno gutire handu atariete kinya Meru ginya atuka sui then I think he's a winner also because I'll be honest with you he's a winner in that I don't make realize what he had done tondu that is what they do no kumugani aragia uru ndire ndona handu araganwo so nieto ndamba ndamugana umuthi na ndakena na ngikonie kuma andu manegene mauge ni a lose na ni arekite wega then I think he's also a winner in that atiriri Emily yekuonania ndirekite o na mwanduta atiriri
kirauni ri kirutaga wira hindi ya kiha ke mutu we no kiagwa ni ifati riu turari ohoro wa ngano past tense ngano ciari kuo tene ne tutaithagia no riu ri ria riu ni uhoro cio no wakirika na tweria tworania nae na tutinagia na anja na tutikugia na anja ati murata withu twarari oho ri no ni oso gatheti ndio igati onake mweshimiwa wa kuria Kandara ati onake ni wina no kai kuringana ni uyo ti winingi riu Rebecca Miano ri ni waheo docket ya Moses Kuria ni tugukiona Rebecca Miano is the new investment trade and industry cabinet secretary Dimoenie so dio history yake Nyandarua yeah she's from Nyandarua if I'm not wrong and her being a woman also it's a win for us as women and as Nyandarua so hari a win tumuonie what we can do emi na inyuere mutikarageria oha nie ni ngwaria umuthi ngwaria cararuku tondie na kindu gia kurus matikarageria haha ate matire mona wira ni uroge kwi mutumia ucio na iretu aciangi na anake aciangi muthi muhoe we no mutiga ikarage hate mwari ugege mwari ya UDA no wakiugo kaga we no we watwira mundu ucio kaga na andu ake aya makiri ageni yeni atio me ugithie nake mundu uri oguthie akigere mutumia ucio ne yariririe ri haiya twerirwo ni mundu gwitwo mbuini cietagwo teroigire mundu no nginya yaria kaba kwiyaria riu ri ngwira yuthi na andu aria moigaga matiri wira ona kana ni ya UDA kana ni ya kiama kiriku dress up thio saria mutumia ucio kuri okumu minister ucio wa thio thio muhoe wira gutire wira ga gukora nyumba ana go ndimera ni personally ni ni njwe gwituma ana Muthoni uyu ye ni njwe gwituma na ni njaragiriria ari riu hihi mangikomba to gwituma na ngamonie na mundu eihuragia no gathie no uko ndutiga kurora uri ugitari ngai kana ta ageithitie ngai believe in yourself believe what you can do. You can be that person, that other person. Tika kuroraga emi yuko na emi itageretie. Nie my friend ni mehaso na no ndirahaso ndie ndakinya ona ndie ndakinya kuota ya gukinya but I'm still moving. Niguo watu wajitume haya ntugukiona uruti wa wira uria gukorwo ugikihanika. Zakaria Jero is the new water sanitation irrigation CS ona tondu rakiuga ukabira wedu ndwaragiririo ri ndirakiona uria warutwo haha ni wakabire no na uria wacokio no wakabire yo irigetha hatikage na complaints icio koguo na card icio ni ithakagwo muno. Penina Malonza has moved to the Ministry of East African Community, the Asals and Regional Development. Uguo niguo mogaruruku maya mahana hatiri undu ungi tungiongerera no mukorirwo no ndu mungiongerera nigetha twikirie twina ndagika imwe tu. Not you go would do that, matige kurora kabira when we are looking at development na guthondeka Kenya. Kabira ni wega kurora ningi tutigakihinyiririo muno. No tungirora competency. Tamakani tondu tari ungirora trade is a very sensitive docket. Na nene pio na nera economy. Yeah, we are talking about the economy. So it is a very watched okay, he muthenya Moses Kuria kuratwikire ni uga na marahana ta mangicokaniria na indathi na ni ndatwari kuria mathiko-ini ma field macio Muthoni koguo gacagua ni aririo horo ucio ati andu maraugaga nga Moses Kuria gado if it becomes a debate that the person who is in trade ni kuronwo ta gutari sawari trade is a very sensitive docket na ni touch the economy of Kenya in a big way. So we expect onocio waigirio hori ndagakorwo comfortable ndari hindi ya gukorwo comfortable no nginya turore kiria kingihota gucenjia uchumi witu at least kidogo wagagire na trade is one of them. Very true. Yeah. Nina nyingi kia guga tugikiri muteti juge ati rimwe mundu angituika so influential ta andu acio atatu ni eheragio hau hakareho mundu ngimanĩnjĩka uguo niguo thi bururi uthia na ndugacenjio na tuthiire iku riu koguo no twae kurora ati as Mount Kenya region turore ati andu acio njata ciao ciro ni marathiite makeview na mundu akoneka tarathi muno riu ni mundu ni atimagwo gwitago gutimwo mwacoka mukamu replace na mundu mungi manage
uguo niguo siasa ithiana siasa itigacenjia so that is the uguo niguo president yarekire in short na aracoka riu nakio anja iria mukoretwo mukiria nyingi muno cia namba igiri what happens tondu agirie gukorwo agimutuma riu na aratumana muno riu aracoka akimuongera wira araki justify mwena ucio so ucio nicio siasa na siasa icio nituguci expect mahinda kimuno as we are going by andu nimeguthi ona tau haha gathiti na nation iroiga ni hari andu mehakuye gufutwo ni ani makimenya maundu maingi na no kahinda gakinya no megufutwo kwandikwo angi na so on and so forth na thirikari ithi na mbere kurikana uria maundu mahana kwa siasa siasa si kitu ya kucheza nayo first of all Ruto President Ruto is an etamwine yake ya mbere no ngirora mwaka wa mbere na mwaka wa mbere no ngirora andu aria mamuingiririe giti-ini ri the Mount Kenya people played a big part so ndagigeria gutu play in any way because digwiciria his arorete gukorwe one term president koguo no aratubatara so I think the moves he's making ndangigeri guthaka na gacagu ona ndaika ona imwe because no na niturona kana guthaka na ruriri rwitu so auria njugire he's trying go perform thirikari yake perform kuiganania na kureke thirikari yake deliver what he promised regardless riu akona ati Moses Kuria ni kwendete ngania ni kwendete but we got to do what we got to do to deliver to the people no na ni joe ni siasa bado he's very keen todo a slight mistake the Mount Kenya vote is gone yes no riu ri ndenda kuria ati ni gatha tuikirie yes ni iga endi yakiaria na aria wega no ngakiuria atiriri wathoma gatheti-ini iyo micemanio ria Musalia yani Musalia na kuja ni tari we deputy president na gacigwa rio handu hari kwari na nguruhano gatagati gake na Alfred Mutua itondo Alfred Mutua ni wonekaga abatie guthiathia na nja no riu ri nguria atiriri siasa ni igarurukaga uhoro wa Mount Kenya region na go support Kenya kwanza wari kuo githurano kiu giathirire maundu macetagwo o githurano gikona maundu mageni tondu oko niguo gukiriri yes namba igiri ni wongiragitumwa ka represent president ni tugucoka hau no riu ukona ti oratu siasa ni irathi igicenjagia muno niona ndinono ndu munene ni tugucokereria tumurike tuone kana hihi atongoria ria manakorwo hori ni kaundu mekorirwo magika president Uhuru ni ekorire handu-ini haha mundu gwitwo Kibaki ni ekorire ho mundu gwitwo Moi anekora ho ni tukumurika maundu maya tukimurikaga mangi maingi uhoro wigie miario ya dialogue ni kurerikana ye ukorwo kirehe ucenjia wa katiba ni ndirona uhoro wigie campaigns Raila arera mundu gwitwo Ruto atige na campaigns atige haruruke kuma ngari-ini iguru yarutire muingi wira thutha wa kahinda gatari kuraihu twina Emily Muthoni Kiambati Antiema na mundu gwitwo Peter Kifuku tugithathaura ngatheti citu tukirunga icuri hari utongoria na ukuria wa bururi turugi itharia thaa igiri tigaritie ndagika imwe ni njitagwo Muthoni wa Wambugu ni turacokereria